Ndakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni jitongo wa Karanja MC Mubui wa mbari ya Marigo nyambire na gukwira happy Mashujaa Day. Umuthi ni muthenya wa gukungwira njorua citu nigetha tukorwo tugikenera wira uria makoretwo makiruta na ningi na kumera congratulations tondu wa wira uria marikitie guturutira. Ithui na ithui twita channel ya muthenya umuthi ni tuko tugithie kundu ngurani masabiki maitu na ramakoretwo magiturumirira na ndina manage thiini wa channel ino no wakoretwo gitungana cucu wa Gikandu, cucu Phyllis na cucu wa Tucunji. Umuthi ni ngwenda tuko tukimeciri na njira ya mwanya na njira ya kumacerera nigetha tukorwo tukimacelebrate na njira imwe kana iri ingi no turema gukinyira andu ingi muno but tugikona na iri kana atatu no tukorwo tugikegera kana gukungwira undu uyu na njira yerekereire. Tuima haha imwe kwa imwe tukwambire guthii gwa cucu wa Gikandu tumukore gwake mucii tumutwarire gathi guku kanini. Tuima hau tucoke tuthie gwa cucu wa Tucunji tunake tumukenerere na muico turirikiriria gwa cucu Phyllis haria gaturi na tumwire happy Mashujaa Day. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support irio thia na mbe na gutunengera ni tondu wa indo irio tuheaga no gatwihokera na tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gutuiga mbere no gatwihokagira maundu manene nigetha tuthii na mbe ko tukihuti andu ingi otoria kwahoteteka. Ngwiraga njira imwe tu ni go subscribe go share na go comment na ngwira utikindu rarihio nigetha uthii na mbe ukorwo ugitunyitira na njira yerekereire imwe kwa imwe tu magare tuthii gwa cucu wa Gikandu tukamukore uria hana na uria areka. Tuthii twende Ugagĩtigithania biti igĩrĩ na maitho. Ũrathima na kĩrĩu? Maitho. Ũguo. Ũguo. Nĩ ũguo. Na tũtirĩ makiki gũkũ. Nĩciagĩkĩra? Kĩra tondũ we uma mũikaũ. Nĩ ũngeragia mũno. Nĩkĩ? Ũguo tu ũra ndakuona ũguo tũkĩaria nawe. Njiguaga gũkena. Na nĩ mati maheni. Nĩ wakĩona ũrĩa ihandagwo? Mothe handagwo ũguo mũndũ athimaga na maitho. Nene wako. Jabu. Nzuri sana. Eri, gaka rĩ gatui. Kari. Ndekera kadeka hide tuhi. Kakare kamutoki njoire hau. Gatambaya ka mutu. Gakorwo ge gaki. Gatu kamutoki. Gagwĩkĩra kĩongoro ũguo rĩu nĩ hindĩte mbiu. Rĩu nĩ season ya mahanda. Nĩ season ya mahanda no mbura ti nyingi. No toĩ gũkĩringa. No ĩkũringa. No tũgĩetereire rinde. Good. Ndukire kuo wega? Ndio kuo. Ona ndiye na kaũruo. How have you been? I am quite well, thank you. Ngwendete ureka. Yendete tondu rĩu gĩa atĩrĩrĩ ndikani ni kuringana na twaragi na weri. Ngũthikagĩrĩria kĩrĩa ũtukũ tandi. Kũrĩa kameme-inĩ. Nawe kaĩ ndũrĩ itherũ. Ũmathomithagia ĩ. Gedi. Kameme-inĩ. Atha ici ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Ona kanini no ũkire. Itagwo kĩrigĩrĩria mĩikarĩre ya gũkũ rĩu. Maũndũ maku makoretwo mahana atĩa? Maũndũ ti moru no marathiĩ magĩrĩte. Tondu ona kanyumba ndiragĩkĩrĩirwo thitima. Koguo maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte. Nĩgekĩre thitima ona tũmĩrango nĩ tũroka gwĩkĩrwo. So you can say now cucu wa Gikandu is soon and very soon. I am soon and very soon. Tondu ona ng'ombe ndirakĩigua no irathiũka. Ona korwo maraugĩte nĩ deliver ndirũ. Ti deliver kũrĩ niĩ no nĩ ndĩ deliver ndage gĩtĩ-inĩ. Gũtirĩ ũndũ njogu. Aikara harĩa ndeciria atĩrĩrĩ. Taũni ĩno ya Mũrang'a. Taũni ya Mũrang'a ndeciria atĩrĩrĩ. Ngũikara gũkũ taũni no ko rĩngĩ. Cũcũ nĩ gũkua arakua nĩ ng'aragu. Na ndarĩ ona kamũtu gathi gũkũ. Nĩ ma. Ndeciria atĩrĩrĩ. Ndeciria ndio no ngũgũra kamũtu kamwe. Na tũmaguta ũguo. Wagũra karĩkũ mũthemba ũrĩkũ? Ndagũra kamũtu we. Kadora. Kamũtu ndagũra kagetwo ka Elliot. Ndacoka ndagũra kamwe ka ngima. Tũmaguta na kamũgate na gacukari na gathabuni. Niĩ nĩ ndahomoka. Mimi nimehomoka sasa. Wagũra karĩa twendete. Rĩu kau ũguo rĩu rũciũ rĩ. Andũ arĩa angĩ magĩ-celebrate Mashujaa rĩ. Kaĩ Ngai ũkĩrĩ wa magegania atĩa. Rĩu niĩ ndũgũkĩona Ngai oka itekũmenya. Na ndikwĩrĩgĩrĩire. Rĩu angĩgĩkorwo kamũtu ndĩnako. Rĩu kamũtu wĩnako. Kehaha. Kamũtu kehaha ũkangũnengere kamũtu. Nigetha ũkorwo rũciũ rĩu arĩa angĩ magĩ-celebrate-wo. Rĩu ũmenye we nĩwe Shujaa witũ. Ngai okaga ũũ. We rĩ. Ngai okaga ũũ. We nĩwe Shujaa witũ. Rĩu gaka nĩko gaku gaka. Gaka nĩ kamũtu. Kau nĩko gaku. Rĩu hena kamũtu. Ona ta hena kĩ? Kamũtu ka ngima. Ka ngano. Gacukari. Kamũtĩ ga thabuni.
Na irie tie no ne irie tie yake. Kama tukakana. Na galabuni niona godara dingo gedara. Ndisi ne jaga cia thiguku. Ni ndaumira riu twamwire gwithamba. Nyambereria kwa hariria ni undu wa rucio yeni riu we nwe Mashujaa witu tuka go celebrate na gathi kugoro kau kanini twicire tugwetere akaigua ndathekerera Ngai ngai wa karanja wi mwega twiga riu we wakira woguo wandirikana ndaiga nguririkane nigetha riri rucire tugo tura celebrate Mashujaa wandirikana cucu wa Gikandu riu ndaiga nikenjuke ngucerere ngurehere kamutu kau uguo nigetha rucio ria ngi nao makiria kamigate ri nayo gakirira ho mana ndikweregereire ndu andu makiuga ndakirwo ni rito ngoragwo ndi mutongu mona ataheagwo o muico wa mweri kagina na tikuhenania niyo ingiuga ndire kindu matietekagia ate njuga ndire ciringi muhuko utire wetekagia na ninga uga ngere mutongu ngere na nyumba ya maiga ni tuthie riu ere itere ngukuithie ngukuithie tuthie andu anja ndu yo na hinya ni ucio riu area nyumba ri riu ndui na bata nayo area ri ngigeikaro ni area ri no jakiro nyumba thako ni rito njoke thie ngaikare nyumba yake ya nyamuhokaga kotaro ne area ni thiru hinya area ni thiru hinya ino ni thiru hinya biu akana twambatire hatu kibioraga ino ri watiri hinde tutunganaga na cucu wa Gikandu guku ni kuikaraga kou ke nyumba giki ni wage kiono ri na riu ariga ena nyumba ya stone riu ici uraitagiriria ki to mai turia ndekirirwo ni ndindinyo ona ndindinyo ni agwikirire mai maria haria na tunyeni uga ukaria gakima wega riu toto niona tariu ni tio nduite ni cie nyumba ni nguria rangi we wikaraga riu ndo atuike nutritionist ndi maica maiguru that is good turona ndi maica maji Hindi. Hau wega. ni boko Hau ri. Hau wega. Ngai gore karitu. Ni karitu gaka. Gore anginoke. No igo tuwega cai. Ona muthuri ndaikare thia kunde. Ni ukundo nake. Mabansi makwa othe inyuothe ona aria me diaspora nie ndio kuo no ndiragiginyana muturire ni kugiginyana ndio guku ngiginyanite piu nginya ndagika ya muico na Ngai ni egukinjiga matuko maingi tondu ndangienda thie na ihenya na merorere piu tondu ni ndiraina rwimbo ndikumainira ruria ndiraina tondu ndamainira ri matigukirwo na mbere ya ngirurute ni nginya ni tugete nyimbo ngagithi kuruta Saturday ni kuria Embu ni tugete nyimbo urita ritwa ria kuria wini uritaga atia ni Magi Magi gere tire dire taga Magi Mwangi ritwa ria kuria wizadi ririku na turigo uritaga atia Magi Mwangi Moini Magi Mwangi uraira nyimbo iriku cia Ngai koguo tweterere kwina nyimbo rina na gukenerera haya tia kuina haya koguo uritagwo Magi Mwangi yes eni oinine wakwa eni koguo tweterere eni ndweterere wone ni maundu mariku mangitugweterera CD ndigukurehere ndehere Saturday ngoka nacio Takacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ũrĩa cucu wa Gikandu. Nĩbangaga mũhũrĩtwo mbica na kũrĩ ko mũtumia waku kana nĩ kene. Ũrondire kũ? Facebook-inĩ. Kũ? Ĩira. Ũrakora kũ? Hau. Warĩ Facebook? Ĩni. Ndaingĩra ndĩrona Ngũgĩ wa Karanja. WhatsApp-inĩ. Ndio kana WhatsApp ndira ikani nae kama mũrĩtwo na komunyitanĩte ũguo irauga nake nĩ Ngũgĩ tũrikarie namba yaku no nĩ kwĩbanga-inĩ tũrikarie namba yaku namba yakwa ya thimũ kaĩ ũnyendete atĩa nĩ ũmĩendete mũno namba yakwa nĩ 0718 257
095 nĩ maigua wega hihi 0718 257 095 na makimenya nĩ ndĩrenda kũrĩithia ngũkũ. Good. I want to keep health. Okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime tũmere bye bye. Bye for now. Thank you, thank you. Rĩu aka mami rĩ. Rĩu rĩ. Rĩu tũtiagĩũka. Rũciũ Mwana ũrĩa Ngai okaga. Nĩ mwana ũrĩa Ngai okaga. Ona inyuĩ nĩ mũmuonete. Inyuĩ Ngai nĩ oka. nĩoka. Ndaiga tũkũrehere kamũtu kanini tu. Rũciũ nĩ ũramenya nĩ thigũkũ. Ĩno nĩ thigũkũ. Na ngũrĩa na hone. Na inyuĩ mwongererwo ingĩ. Amen. Mwongererwo ingĩ. Amen. Mwongererwo ingĩ. Na ingĩ na ingĩ na ingĩ na ingĩ na ingĩ na ingĩ. Amen. Mwongererwo. Amen. Ndagoca Ngai onani. Ngai arobatwo. Amen. Tendereza Yesu. Ole mwana gendiga. Oh Musa haibona tiza. Ithuĩ rĩ tũgũkĩte gũkũrehera gathiũkũ gaka na tũgĩkwĩre ũkĩrĩa gathiũkũ. Rũciũ ti Mashujaa, ĩtagwo Mashujaa nĩyo yarĩ Kenyatta Day. Rĩu andũ makũngagĩrwo andũ arĩa a bata mũno. Andũ a bata mũno makĩrwo makĩgĩa na thigũkũ njega. Rĩu nĩkĩo gĩatũma tũkũhetũkĩre haha tũkũrehere gacukari gaka. Ũrũgame nao no kĩndũ kĩrĩa matarĩ Ngai witũ ũmaheage. No gwati ũrĩa ũngĩmakora njĩra-inĩ ũmagitagĩre. Tũngĩgacoka kuonana nao rĩngĩ nĩ tũgakena tũgagũcia rĩtwa rĩaku. Lukoretwo rũĩ rũgendo rwa mwanya mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie hamwe nawe na tũkũrĩte nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũrĩa guothe tũgũtarĩirie. Twakwĩra nĩ tũgũthiĩ gwa cũcũ wa Gikandu, twakwĩra nĩ tũgũthiĩ gwa cũcũ wa Tucunji, na twakwĩra nĩ tũkũrĩe gwa cũcũ Phyllis, na macio mothe nĩ tũhota gũkorwo twĩka mũthenya ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. No tũremwo gũkinyĩra andũ aingĩ, no ũngĩkinyĩra mũndũ ũmwe tu ũmwĩre happy Mashujaa Day kana ũmwĩre oro kaũndũ kanini tu, no njĩra ĩmwe ya kũmũcokeria ngatho na amenye nĩ tũramũtambũra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ningĩ we tũgagũtambũra nĩ tondũ we nĩwe shujaa witũ, we nĩwe tũsupportaga,
we no twa resources cia weka maundu maingi mothe tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa support ire kuri tungitunengereria thina mbe na go subscribe thina mbe na go share thina mbe na go comment na tugurikanie ni ati umothe niguo turakorwo tukihingura nyumba ya Soso Elena kuria mwena wa Kigumo na ni joy no guthina mbere gukorwo gitwana hamwe na ithu na go support nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira nje tongo wa Karaja MC mubui wa Baria Marigo tuthina mbe na kunyitanirira. Asanti.